Bwana, tunakuomba. Munini wa President Rigathi Gachagua na Minista wa Ũrĩmi Mithika Linturi nĩ amwe a atongoria arĩa mekinyirie igongona-inĩ rĩa mathiko ma mũrũ wa nyina na mũmbunge wa Tigoni East Mpuru Aburi, nĩwe Kaberia Marui. Atongoria gĩcigo-inĩ gĩkĩ magĩtũgĩria ũthii wa na mbere ũrĩa thirikari ya Kenya Kwanza ĩhotete gũkinyanĩria gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Kwanza yule CS alienda kwa Mithika Linturi, yule alikuwa sport, alikuwa anaitwa Mweke. Tulikuwa na Mweke kule Machakos na bwana na deputy wetu, akamweleza kwamba nataka hiyo stadium mwende muipime, mnieleze ni pesa ngapi. Today I'm a very happy man to be here and to be one among the Meru leaders that can say clearly I celebrate the unity that I find among the Meru leaders. Munini wa President nĩ wakũranĩte itũrũ iria ithũkĩirwo atongoria kuma gĩcigo kĩa Mount Kenya ya irathĩro. Gachagua akiuga matukũ ma ngayũkano gatagatĩ ka Mount Kenya ya irathĩro na ithũĩro nĩ mahĩtũke nĩ mahinda. Tunakushukuru sana, Bwana Deputy President, haukutuangusha, uliweza kunegotiate na tukapata keki, na ndivyo siku ya leo tunajivunia tuko na waziri wa kilimo hapa na mawaziri wale wengine. Mount Kenya East, for the first time in the political history of this country, imeangaliwa vilivyo vile inatakikana, and I will not allow under my leadership a division in between Mount Kenya East and West. The mountain is one. Gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku, gĩcunjĩ kĩa arĩa manyitĩte mbaru ũrĩa warĩ President Uhuru Kenyatta kuma gĩcigo kĩa Mount Kenya mathũkĩirie ũritũ mũtongoria wa Azimio Raila Odinga, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie andũ kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ mathiĩ ndebe-inĩ magayũkanĩte. Rĩu Gachagua akĩhĩta kũnyitithania gĩcigo gĩkĩ mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Mwaka wa 2022 tukagawanyika. We were divided as a region. Viongozi wote ya Mount Kenya region, viongozi wa dini, wafanyabiashara wameniambia, "Bwana Deputy President, for now you are the senior most leader in this region. This is what we want you to do. We don't want to go to any other election divided the way we were in 2022. So that never again will this region be divided in voting for a president." Oho Gachagua no eranĩire gũkinyĩra atongoria a mwena wa mũng'ethanĩro kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ, agĩtĩtĩrithia ũrũmwe noyo njĩra ya kũgitĩra mabataro mao ma kĩmũhuko. Naibu wa Rais, ongoza hata watu wa Azimio tuwalete pamoja, tuongee na wao pamoja. To do whatever is within my power and ability to reach out to everybody and unite the Mount Kenya region behind President William Ruto. That I'll do. I'm equal to the task and I've already started. Nimesema watu wetu wale walipotea, hata ile Maoka Maore nitamtafuta, ile mtu mfupi nimtafute. Hata huyu Peter Munya si mtoto wetu? Si ni mtoto wetu? It's no problem. Muthenya wa ira akĩaria na nyũmba ĩmwe ya mohoro, Gachagua nĩ ararutĩire mũkana atongoria kuma kĩrĩma-inĩ wa gũkĩrĩra Uhuru Kenyatta, akiuga thengia ya marĩa meyumĩririe hĩndĩ ya gĩthurano, Uhuru nĩ mũndũ ũtĩĩkĩte gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Mĩario ya Gachagua ya kũnyitithania gĩcigo kĩa Mount Kenya yũkĩte rĩrĩ ndariri cikoretwo cikĩonania kwĩyũmba kwa ndũgamano ĩkonainie na nũ mũtongoria wa gĩcigo gĩkĩ.